gikeno na ndohiu kanitha-ini wa PCEA Broomhill itũra-inĩ rĩa kawaida Kiambaa hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga atwarithia boda boda wodi-inĩ ya cianda na title deed ya mũgũnda kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa aracokia ngatho nĩ ũndũ wa wega wekirwo nĩ ũmwe wa atwarithia a nduthi. Kwenda ithuĩ mũteti ũrĩa gũka nĩ atũhe mũbano, toguo mahe mũbano nĩ kanitha matũhengere handũ tũhote gwĩkũria, tũhote gwĩkũrĩithia, tũhote kũigithia kũrĩma gwaka manyũmba nĩgetha tondũ ona ithuĩ twĩna rũciũ rwitũ. Nĩ monererio nĩ kanitha ũrĩa mangĩkorwo magĩtwĩkĩra twĩta wana boda boda, matigoke matũhũthĩre na njohi, matigoke matũhũthĩre na ũhoro wa ndawa, matigoke matũhũrithanie na ũhoro wa maũndũ marĩa mekuma siasa, no mangĩũka matuonie njĩra ya kũinvest nĩ tũgũcokia ngatho mũno. Title deed ĩno ĩneanĩtwo nĩ mũhunjia wa kanitha ĩno kuona makoretwo makĩnyitĩrĩra na kũhũra njeki atwarithia a nduthi gũkũ makĩmatara kĩwonjoria. Wakorwo ri mutongoria huthira ũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ aya rũciũ na rĩu mena rĩu nĩ magĩa na roho wa ũigithia na nĩguo tũrenda magĩa na roho wa ũigithia nĩgetha rũciũ mũndũ onake akagĩa kĩndũ gĩake na ugage mbegũ ĩno yaimire kanitha, mbegũ ĩno nĩ yaimire kanitha-inĩ na nĩkĩo tũtekwenda kũhũthia ũhoro ũyũ na tũgarũre rũgano rũrũ rwa goons. Atwarithia aya a nduthi nĩ mamũkĩrĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda makiuga nĩ tabarĩra ĩkũmahingũrĩra mũrango wa kũigithia na ndirica cia gũtũma mathereme hamwe. Nĩtũthiĩte na atongoria mwe na nĩ mũgũnda wĩ Kamba-inĩ handũ haretwo matu na mũgũnda ũyũ nĩ ũgũcenjia mĩtũrĩre ya boda boda na njĩra nene. Mahinda ma koja mahinda ma twerekeire ũteti-inĩ, ũteti mũhiũ nĩ tũrona andũ a boda boda makĩhũthĩrwo ta goons, no rĩrĩa ithuĩ marĩa ahũthĩrwo tũrĩkorwo twĩ mũgũnda-inĩ witũ tũkĩgeria kũmenya nĩ atĩa tũkũ invest mũgũnda ũcio wĩ handũ hega, no tũrere mbũri, no twake nyũmba tũkomborithie. Ahũri biacara aya na atwarithia a nduthi makoretwo makĩmũrĩkwo nĩ gũtabania maũndũ ma uni wa watho na kũringana na ũyũ ũmwe ararĩ hau wega na wega atambũrĩte atwarithia aya a nduthi nĩ mĩtugo mĩega na wĩhokeku wao wĩra-inĩ wa ũtungata wa mũingĩ. Tohoro wa gũka gũtũhe mbia cia gũka gũtũnyarira kana gũtwara njohi-inĩ nĩ mokage na matitles ta maya magatũhe twĩkũrie nĩguo tũhote gũkũria ona family citũ tondũ tũrĩ aciario na ithuĩ. Mũndũ ũyũ wa wendi mwega augĩte ndarenda gũtambũrwo kana kũmenyeka kuona onake ũrĩa wamũteithirie ekire ũguo na wendo na matiamenyanire na ndamenyire wega wao nĩ wahutia ngoro yake. Rĩu reke tũthondeke investors, tweherie goons tũthondeke investors. Na rĩakwa nĩ atĩ andũ othe matĩo na wĩra wa mũndũ wothe ũtĩo na bũrũri ũkũrie economy nĩgetha economy yakũra wĩra wothe bũrũri-inĩ warũgama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Cianda Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.